Musio demba akawaguo maroiskim turutaneti hanene na ainia degu kawao tonda kenjirie kuino 88 amona matiare aciare na rwimbo rwakwa rwa mbere rurimi twainire na mutungatiri Paulo niwe wanyinithirie nake Bishop George kurera ile ngiona kawira niwe wari mdozi wakwa na ndari aniharakisha Ngai murathime nigwenda tu itana igondure gwenda kuga tu ndeka imwe ni njoyaga ndeka igiri tu F minor ukaha waedu ukaha Martin wa Janet ukaha ndugukite mufea witu ukaha. Thank you. Andu abata muno thĩinĩ wa music na rĩrĩa ndanenehire music inĩ ngĩtuĩka director wa MCSK twatuĩkire director na F minor ũyũ ũinĩte ngari ici nĩ irambio nĩ ihakwo maguta nĩgetha tũthiĩ matu-inĩ nĩ mũndũ wa bata. God is good and all the time. Jisikiria juge pole ciakwa na cia family yakwa na makiria gikundi kiria tukorwo tucogoretie gĩa Tamko Sacco na maihurite guku ni ndiramona uguo moe pole citu na tutitwakorwo na ihinda iritu haha itu tariri turaina maundu ma gwitu mucii turaina maundu mangĩ ma Sir James turatũraga thĩka nĩ ũndũ wa kĩgia rĩu maya nĩ mangĩ he athuri njũkire nao kuma membri me harĩa na no arataro ici nao nĩ mararuzire mamu wao gũtirĩ handũ tũronaga ha kũinũka no Ngai nĩ mwega tondũ maũndũ nĩ magĩrĩra mũndũ ndakuaga nĩ gũkũra ndakuaga nĩ kũrwara mũndũ nĩ Ngai ihinda rĩake rĩakinya amũgĩraga Ngai amũrathime na mwĩke hau wega na twĩ hamwe. God bless you. Amen. Ndamugethi nyothe mũrega thĩinĩ wa Mwathani na nĩ ndĩ mwega marĩtwa makwa tũtagwo Mũbĩa kana Paul ndĩ mũhonoku Jesu nĩ Mwathani. Luskin Penny nĩ arata akwa na nĩkĩo ngĩũkĩte. Thank you mũno Bishop nĩ gũtuonera kanya. Ngakorwo na ihinda rĩega tũkĩaranĩria na Jesu ehotore ahe muoyo andĩkĩre thũmbĩ mũtwe maithori nĩndanarĩra akagio mũthenya ũcio na irumiria ndanarumwo ngarĩrio mũthenya ũcio. Penina wĩra arĩkĩtie. Ngai amũrathime gĩtagwo Martin wa Janet. Ũyũ ndainaga nĩ gũtũcambithĩtie kũrĩ arũme othe atũraga hũragwo nĩ mũka etagwo Waedu na mũtumia wake ndarĩ matu-inĩ ũrĩa harĩa rũgama nyina Waedu. Aya nĩo matũthumbũraga mĩtambo-inĩ we nĩ ũkũgeithanĩtie no ũkahahe mũthuri guo nĩgetha ũmũharakice ekauge maũndũ merĩ na ũmenye waria ndagĩka ĩmwe haro Wathani agocwo nĩ niĩ njaragia gwakwa tondũ nĩ niĩ thiaga wĩra we e nyũmba tarĩu ndĩmũtigire atherũkie njahĩ twĩna ageni anyuma thutha ithe Waedu wetereire ngũhũre no ndingĩkũhũra tondũ ndĩ smart nĩ tũgũcemania nyũmba aria hanini ndigũkũhũra mũno we namba ĩtarĩ ngari nĩ ya mũici ĩtarĩ namba ĩgwĩragwo atĩa mũrasa ũtarĩ ũhonoko. God is good and all the time gĩtagwo gĩthingithia na Roy Skin ndarehe ndũmĩrĩri cia rambirambi tondũ tumĩte kũraya ta tĩri wa borehole. Ngai amũhe thayũ tondũ rĩu no rĩihoya rĩrĩa tũngĩhoya katiguo
na tutikuga nĩ tũrĩirwo tũkuga tũgũ-celebrate mĩaka ĩyo na matigo tiga kũgoca atĩ tondũ Penny nĩ athiĩ tiguo. Rĩu kĩrĩa kĩrĩthiaga na mbere no kũgoca Ngai twakiuga bless the Lord oh my soul, oh my soul, worship, sing like never before, oh my soul, worship your holy name. Haya, asante. Thank you muno Bishop nĩũndũ wa kũnjĩtĩkĩria. Niĩ ndinaga no aini aya nĩ arata akwa na pore mũno kwĩ Roy Scheme nĩ mũrata wakwa. Niĩ ndangathaga thenema no nĩguo ndĩmĩhũraga. Alright. Asante sana. Na ikiwa hapa uishini kwa saa moja maridadi tena zaidi, moja kwa moja tunapigilia hadi hapa upande wa Kefeshe kuu. Nikuwa na mwenye bishi ameweza kufika area zenye hizi, anatambulika kama Kemonda mwenyewe ama ukipenda DJ Julia the Hindi. Tushamana kule mitambo ini ya Kameme TV. Asante sana. Andũ acio mangĩtigwo makaigĩte kaũndũ nĩ mangĩigua ũru. Ona niĩ nĩ nyinaga ndĩinĩte nyingĩ ũru rũmbũicio rĩtarwa njino. Twatarĩ gũkua haha mũkuma ũkĩnyũrũka ũkona kopi yake oha. Mũkinyara cania andũ mwanarĩrie ona kamũriũkĩra andũ atĩndĩnaga catikero. Nara tokaria nari nakwa kama mune naregire ona marutane wona ira baba mago kama akuire njeri wana ngoge ne kugane wanyona tuweka twingarine atinane wagianganja kwenda kuria ine atia tungekire ngari bara vivitime okwenana ojaragia wegune na kifunda. Bisho kwa kule wewe hata kile